Tauni ya Thagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ĩmwe ya tauni iria ciarĩ ngumo gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya, kuona nĩyo yarĩ mũciĩ wa iganda ũndũ ũmwe na makambuni manene na iria ciacũngĩrĩirie andũ kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri gũka kũruta wĩra mwena ũyũ na gũcũngĩrĩria gũkũra gwa tauni ĩno kĩwonjoria. Kũringana na aikari a tauni ĩno, hĩndĩ ĩrĩa iganda ici ciarutaga wĩra, tauni ya Thagana yarĩ na riri, mbeũ njĩthĩ marĩ na mawĩra na mbeca ciarĩ nyingĩ. Anake tayo ũrona rĩ, mũndũ athũkũmaga igĩkinya thaa mũgwanja ũngĩmwĩtĩra wĩra nĩegũkwĩra ndekwenda rĩu ũrĩa na mbeca nyingĩ. No rĩu ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mawĩra. Hĩndĩ ĩrĩa KBC yarutaga wĩra rĩ, yakoragwo na andũ anake 300. Hĩndĩ ĩrĩa gũkũ kwa bodi kwaruta kwarĩ operation rĩ, gwakorwo na andũ 300. Tana rĩcirĩ ona nĩwe 150. Fisher rĩcirĩ nĩyo 100. Tatara icio njere nĩ cigana, nĩ anake 100 megũkorwo me wĩra. No kuma rĩrĩa ciahingirwo na igĩtiga kũruta wĩra, maũndũ magĩcenjia, mbeũ njĩthĩ na atumia magĩtigwo matarĩ mawĩra, naguo riri wa tauni ĩno ũgĩcoka thĩ. Rĩu tũrigagwo atĩrĩrĩ, ciana citũ tũgũcithomithia, tũragĩcithomithia ithiĩ kũ? Na nĩkĩo ũrona ũnyui njohi wĩ mwĩingĩ ũguo Thagana. Ona wĩra wa nduthi yenyewe ona gũtirĩ. Rendi nayo nĩ yathirire, president okĩte haha Pasagana kũigua okĩte hingo ya uchaguzi akiuga akĩarĩria ũhoro wa KPCU, akĩarĩria ũhoro wa fisheries mabodi-inĩ mahũire maĩ. Reri ya kuma Nairobi gũthiĩ Nanyuki na ĩrĩa yatuĩkanĩirie tauni-inĩ ĩno ya Thagana yanyitaga itemi rĩnene harĩ ũkũria wa tauni ĩno na ũkui wa mĩrigo na ĩgĩcoka kwaga kũhũthĩka. Gũcokio kwayo mwaka mũhĩtũku warĩ mwĩhoko kũrĩ aikari wa kwarahũra wonjoria mwena ũyũ na kũhingũrwo kwa iganda ici, ĩndĩ nginyagia ũmũthĩ mũgithi no mũhĩtũkagĩra haha. Kibaki nĩ ahĩtũkĩte hamwe mĩcuki makiuga raini no mekũhingũra. Kuma hĩndĩ ĩyo Uhuru akiuga nĩ kũhĩtũkĩrwo, mũgithi no guo arehire ũyũ wa gũkua andũ ũkaga Friday na Saturday, gũtirĩ kĩndũ kĩgĩũkaga. Rĩu mĩrigo ĩngĩroka gũtirĩ. Gũkũ nĩ tũrĩmaga nyanya, gũkũ tũrĩmaga indo nyingĩ. Ũguo no iganda icio cingĩkorwo cigĩtwara no to develop kaũndũ fulani. Kĩrĩa gĩtigĩtwo iganda-inĩ ici na iria ciathondekaga mĩeke ya mawĩra kũrĩ aikari nĩ kuburi nene na gũtiganĩrio kwa nyũmba ici iria korwo no cihingũrwo no ituĩke ũguni mũnene kũrĩ kaunti ya Kirinyaga. Gũkũ kwĩna iganda nyingĩ mũno Thagana, no nĩ tũrigagwo nginya MCA yenyewe ona tutimuonaga rĩu kuma twamũthura na twathurĩte thuti. O rĩrĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kũgerera ngavana wa igũrũ ĩkoretwo mũbango-inĩ wa gwaka ceceni ya iganda mwena ũyũ. Aikari aya maugĩte ũyũ nĩ ũndũ kũnyita itemi rĩnene harĩ gũcokia riri wa Thagana na aikari a kaunti ya Kirinyaga mone gwa gũtwara magetha mao, no maya mangĩkinyanĩra angĩkorwo iganda ici nĩ ikũhingũrwo na ciambĩrĩria kũruta wĩra. Ona thutha wa reri ĩno ya kuma Thika gũthiĩ tauni ya Nanyuki kwambĩrĩria kũruta wĩra, kĩrĩgĩrĩro kĩa aikari a Thagana atĩ tauni ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkũra gĩtirĩ kĩrakinyanĩra, kuona atĩ iganda iria ciarutaga wĩra mwena ũyũ matukũ-inĩ ma tene itirĩ iracokereria, na rĩu tauni ĩno ĩkoretwo ĩgĩcoka na thutha kumana na wagi wa mawĩra. Rĩu aikari magĩikia rĩtana kũrĩ thirikari gũkorwo ĩkĩhingũra iganda ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma tauni ya Thagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Tagwo Wainaina wa Kĩarie.